Maria tukuharirie inoro thaa ithatu uthuthuria wa kira kiracungiriirie thitima kũragwo the bũrũri-inĩ kwambĩkwo kimera kĩa ũgendi kũgucĩrĩria Kenya na ageni kuma nja ya bũrũri gĩcũa-inĩ. Tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi. Atatĩria gatiba kwendekithia mogarũrũku ngũrani gatiba-inĩ ya bũrũri. We all knew we were going for the gold medal, but I had to believe in myself that I'm the world record holder and the fastest this year, and just keep moving and push myself to the finish line. Na Faith Kipyegon kũhota thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mahenya-inĩ ma thĩ. Tafarira ya kirebe no irathie na mbere gatho cia mwanya ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci Mũriũki, mũtaũri tu na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ uthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere thutha wa thitima kũragwo the bũrũri-inĩ nĩ wambĩkĩtwo. Ceceni ya kũruta hinya wa thitima ya rũhuho ya iria rĩa Turkana nĩ ĩkanĩte atĩ nĩyo ĩrarĩ kĩhumo gĩa kũragwo thitima bũrũri wothe ta ũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩraugĩte. Njenga wa Wambũi aratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa kambuni ya Kenya Power kuruta ndũmĩrĩri na kuga thĩna wa thitima kũra bũrũri wothe ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa ũracũngĩrĩirio nĩ kũgũa gwa thitima ya rũhuho kuma ceceni ya iria rĩa Turkana. Rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ wĩyumĩrĩtie na kũregana na ndũmĩrĩri ĩyo, makiuga hinya wa thitima ũrĩa marahũnagia bũrũri thitima ikĩũra ti mũiganu gũcũngĩrĩria thitima ciũre guothe bũrũri-inĩ, amu nĩ hinya ũngĩraumire kambuni-inĩ ingĩ cia thitima ciao ciora. Maugĩte ihinda-inĩ rĩu mararutaga thitima wati 270 na bũrũri ũrabataraga wati 1,855 na wati icio 270 nĩ ingĩraumire kambuni o yothe kũnina ũnyihu wa thitima bũrũri-inĩ. O maugĩte kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thitima ciũre ceceni-inĩ yao ũrarĩ hinya mũingĩ wa thitima gũkĩra gĩkĩro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩtambo ya thitima kũhora, kũgirĩrĩria ũgwati ũrĩa umanaga na hinya wa thitima ũngĩingĩha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Kũragwo thitima ici kwa ihinda iraya gũtumũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ ka Akenya na anyiti itemi na kũiga bũrũri gĩconoko-inĩ kĩa wĩharĩrĩria waguo rĩa kũmĩra ũndũ wa hinahi. Kũrũmĩrĩra mwĩgariũrĩre ũyũ wa maũndũ, rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri hathara nene. Ikinya rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambũi. Faith Kipyegon nĩ atugĩtwo na thahabu thutha wa kũhotana mahenya ma mita 5,000 marĩa matabanĩirio Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Nĩ ũhotani wamũkĩrĩtwo no kũngũĩri kũna. Kipyegon akiuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu anini arĩa marenda gũtuĩka ateng'eri take. Karo Kĩnyugo wa Mwaura nĩwe wĩna icio. Njorua ya mahenya Faith Kipyegon ethiĩte na mbere kwambararia bendera ya bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Faith aiyũkĩtie ngerenwa ya thahabu thutha wa kũhotana ihenya rĩa mita 5,000 rĩrĩa ararĩkĩrĩirie na ndagĩka 14 na sekendi 53. Kipyegon augĩte ũhotani wake ndũrarĩ mũhũthũ kuona arĩa maracindanaga nao onao marerekeirie maitho harĩ kũinũkia thahabu. It was really fun race and it was all about gold medal. It was not all about time, but it was a little bit of pushing up and down and just testing each other. But I had to run my race and
just focused to that finish line, and I knew I was the fastest over the 200. So I kept the fast before the bell. I had to go in front and just control and just hold with the other ladies not to pass me and block me over the 400. Augete riu itanya riake ni gutuika kionereria kiega kuri airetu atengeri aria mareyukiriria. This was strong and we all knew we were going for the gold medal, but I had to believe in myself that I'm the world record holder and the fastest here, and just keep moving and push myself to the finish line. And I think that I've made history and empower women and young generations. Hotani wa Faith mahenya-ini maya ni ukongoirwo na gikeno kinene thi yothe kuona riu niwe mutumia mutengeri wa mbere kuhotana dhahabu mahenya-ini ma mita 1,500 na mita 5,000 mahenya-ini maya ma kimabũrũri. Ngĩribotera Inoro TV Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thenge muno Karo Kenyugo wa Mwaura. Gikundi kimwe kia ateteri a gatiba kiugite ihinda ni ikinyu ria gweka mogaruruku gatiba-ini ya mwaka wa 2010 miaka 13 kuma riria gatiba eno yahitukirio. Matongoretio ni Professor Pielo Lumumba. Ateteri ya maugite gatiba ya ihinda riri ni koretwo na uguni munene kuri a Kenya indi mogaruruku matiganite maria ni mabata muno ni magirire gutabanio niguo kwagirithia ona makiria mwathanire wa bururi. Mwangi wa Maina na riboti ino. Omuthe gatiba ya mwaka wa 2010 irakinyia miaka 13 kuma riria yahitukirio na bururi wa Kenya ukigwatira mutaratara mweru wa mwathanire. Wari muthenya wa gikeno kinene kuri ya Kenya kwigwatira watho mweru kuona uria wari ho wonekaga kuhinyiriria bururi na gikiro kinene kuma utetini urugamiriri wa Kenya bunge-ini ukuria wa bururi hamwe na uthii wa na mbere. Gatiba njeru ikoretwo na uguni mama kuri ya Kenya na aingĩ ni aira. Tumejikita katika utekelezaji wa katiba na wengi watakubali ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa muhula huo wa miaka 13. Kuna vitu ambavyo tumevifanya ambavyo vimeboresha maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kuhakikisha kwamba maisha yetu imeimarika kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ona gukihana uguo gukoretwo na mageria maigana na magucenjia icunjĩ itiganĩte cia gatiba ĩndĩ matigana gukinyanĩra kumana na mĩhĩnga ĩtiganĩte hamwe na kwagarara icunjĩ itiganĩte cia gatiba o ĩyo. We had yet another initiative called Punguza Mizigo. Punguza Mizigo went its full course, and it too did not yield the desired fruits. And it did not stop there. There was yet another initiative called the BBI. Miaka 13 ya kumirutithia wira gikundi kimwe kia ateteri ya gatiba kiugite ihinda ni ikinyira kurana icunjĩ irĩkũ irĩ na gatithio na uria ingĩagĩrithio nĩguo kũguna Kenya ona makiria to kwa ihinda inini tu ĩndĩ nginya njiarwa iria igoka. Na hii leo tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi ili kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunaviangazia na vitu vingine ambavyo hatutavigusa ili tuboreshe katiba kwa minajili ya kukidhi vizazi vya sasa na vizazi vya kesho. Hamwe na mendekithia ma gikundi giki ni kurora weru igĩrĩrĩki na mĩtugo ya atongoria makiuga kũrĩ na mĩanya mĩingĩ kũrĩ atongoria marakĩrĩria ungumania. Gikundi giki kirenda gatiba irorwo weru nĩguo gũkuruhania Kenya othe hamwe na kũrũgamĩrĩri bunge-ini kana kũrĩ na bunge aingĩ kana arĩa marĩ kuo matiraigana kũrũgamĩrĩra Kenya othe. Hamwe na macio marenda watho wa kũmba thirikari nene ũrorwo weru rĩrĩ kũrĩ na mĩario ya kũgathĩka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na area ya minista mũnene gatiba-inĩ. Oho marenda gatiba irorwo weru nĩguo kwagĩrithia thirikari cia matũra. Thank you, God bless you. Gikundi gĩkĩ gĩtitirithĩtie kũrĩ na bata wa kũrora weru wabici iria ihetwo mahinya nĩ gatiba kana nĩ nyingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire kana kũrĩ na imwe ikũbatara kũninwo kana kũnyitithanio na iria ingĩ. Gikundi gĩkĩ kirenda gatiba ĩcorwo weru nĩguo kũgathĩka icunjĩ cia kũmatia ũrũmwe na ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Gũkĩrĩ ũguo gikundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkwambĩrĩria mũtaratara wa kũngania thaĩri milioni 1 kũrĩ ya Kenya nĩguo mĩhang'o ya gũcenjia gatiba yambĩrĩrie o rĩo. Na tuna hakika ya kwamba tukizundua mchakato mzima wa Kenya ambao wana fikra nzuri watajitokeza kuhakikisha kwamba
wamerutubisha mapendekezo ambayo tumeyatoa. When you listen to His Excellency, our dear President Ruto, he is talking about a winner takes it all culture that we must bring to an end. When you listen to the leader of opposition, he is talking about inclusivity. This can only be achieved and balanced with the inclusion of all Kenyans to participate in a process that they would call it an initiative that is popular. Girifotera Inoro TV retware kwane Mwagi wa Maina. Ni mwega Mwagi wa Maina tuthie Bungoma kule President William Ruto atugeretie MMC account iyo ni undu wa kugatheka nyumba iria muingi irigiaga na giikaro gia kuheana mawoni mao mbere icunji itiganite cia watho ihitukitio bunge-ini account iyo. Thutha ucio President niacokire athie mwena wa Kakamega kuria eranĩire gukiria iganda cia guthondeka sukari. Karo Kinyugo Maura na riboti ino. President William Ruto ni agite na gikaro na MCA county ya Bungoma hindi ya kuruguria wabici cia bunge ya county no. Imwe ya rumu iria iri thiini ya nyumba ino ni handu haria muingi uriukaga kuheana mawoni mao mbere ya icunji itiganite cia watho ihitukitio bunge-ini ya county no. Undu uria President atugeirie akiuga uũ ni kuonania ni matite uge wa muingi. Hall hii ambayo mnaita kamkunji ya public participation. Katiba ya Kenya ya sasa inatulazimu kama viongozi, kama serikali zote ya county na ya national, kwamba hakuna mambo yatatendeka Kenya bila ya wananchi wenyewe kuhusishwa, kujumuishwa na maoni yao kuchukuliwa. So mumefanya jambo mzuri sana kwamba kabla hamjajenga debating hall ya waheshimiwa, mumejenga hall ya wananchi. Oho kuri na nyumba ya guthomera kuria MCA merigireirwo kuhuthira kuingihia ugi wa gutungata muingi. I'm very happy that you have a library so that you can read and have an informed debate. Waheshimiwa, tafadhali make use of the library. Mwende msome, tunataka kusikia kutoka Bungoma watu wako na wana quote sijui Aristotle, sijui Bonaparte, si ndio? Mnaweza kulearn kidogo kutoka kwa speaker Wetangula. Thutha ucio President ni anyitanĩire na atongoria angĩ icera-inĩ rĩake mwena wa Kakamega akiranĩra kwarahũra iganda iria cikomete cia gũthondeka cukari bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria kuma mwena wa ithũĩro makĩũrio kũnyitana na kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo mone ũguni matũũra-inĩ mao. The definition of politics is one, is a struggle for scarce resources to decide who gets what, when, and usually not why. So, unless you fix your politics as a region, muungane. And we want to thank the Honorable Musalia Mudavadi and the Honorable Wetangula. The last few days I have seen something extraordinary in Western Kenya. Whether somebody is from which party or which party, we are closing ranks and coming together. This is the unity of purpose that we have been looking for. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Mohoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri. And I want to promise you, this is the government that will sort out this sugar problem in this region. President arĩicera mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri rĩrĩa rĩkuoya ihinda rĩa thikũ ithano. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na rĩrĩ twerekeire kimera kiria agendi maceraga guku kana kundu gutiganite guku bururi-ini gwikenia mwaka urorete gutirihwo. Agendi kuma guku bururi-ini ni manjetie kuongerereka na gikiro mwena wa gicua-ini. Arutwo na arutani kuma thukuru itiganite mari gatagati-ini ka aria mayukitie ritana ria ministry ya ugendi kuhura njeki ugendi wa bururi handu ha kwehokaga agendi kuma nja. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria.
Ritana ria Minister wa Ugendi Penina Malonza kuria a Kenya makoro mari muhari-ini wa mbere kuiyukia ugendi ria mukirito na njira nene ni arutani ya macukuru matiganite aria mohire thabari gicua-ini riria arutwo mahingire cukuru wa muthingi wa Marira kuma Murang'a uri gatagati-ini ga cukuru nyingire cikinyitie mwena ucio. Ithuĩ tukite kaundu ka mwanya muno ta arutani tokite kumenya na kurora kundu kuu tuthomithagia historical site icio ri a Fort Jesus ri Indian Ocean ri Gedi Ruins ri kuria kungiri kuhuana atia Vasco da Gama nigetha ciana citigakorwo cimbere itu ati tugiuka ri tutigakorwo turi ageni yothe ithuothe nituraigwa tukigwa wega tukio experience ya gukago support our local tourism. Riri bururi uri gacumbiri-ini ga kimera kia agendi ingera maingiraga bururi-ini kwirorera ugemu wa bururi arutwo na arutani maroneka gukorwo mari agendi ica ikuhi guthukira kiondo giki kiria kinyitagirira utonga wa bururi na njira nene. To support our local tourism na tuhote guthomithia ciana citu horo wa CBC sira dohoro wa practicals and stuff koguo tukite tukamonia practically they will feel more associated na kira turamira. Kuringana na arutani thabari ici irateithia totu bururi gukuria utonga wacio indi no irahe arutani ugi wa guthomithia arutwo makiria githomo-ini kia history. Ciana gutire ndicirikoragwo ciri mbere itu koguo ithuĩ ta arimu tukite kurora kundu guothe historical site kana kuria guothe guthomagwo history ati ni tuona. Riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ Minister wa Ugendi Penina Malonza yoranĩtie atĩ mwaka wa 2022 bũrũri wamũkĩrire agendi milioni 1.4 ĩno arĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 70.4 harĩ igana ũkĩringithania na agendi 870 arĩa maingĩrire bũrũri-inĩ mwaka wa 2021. Umithio wa ugendi utanyitwo kwambatira nginyagia ciringi bilioni 425 mwaka uyu muira ministry no ikinyanirie itanya ria miaka 5 ria umithio wa ciringi bilioni 540 gukinyagia mwaka wa 2027. Gerifotera Inoro TV jitagwo Julius Karithi wa Munene. Rũrĩrĩ rwa Kabi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rũtabanĩtie igongona rĩa ũndũire rĩa kũrathima ciana ciao oho kũhoera thayũ wa bũrũri na Tore Masiwadi wa Mũrĩithi aratarĩria igongona rĩrĩ rĩtabanagio rita rĩmwe mwaka kũrĩa bamĩrĩ icemanagia hamwe cikaina nyĩmbo cia ũndũire na kũrĩanĩra hamwe. Igongona rĩa kũrĩanĩra rĩa rũrĩrĩ rwa Kabi kaunti-inĩ ya Kajiado ritabanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa Uaso Kidong na rĩkagwo rita rĩmwe harĩ mwaka arĩ ta njĩra ya kũbubĩrĩria gĩcinga kĩa mwaki wa ũndũire wa Kabi utikabore. Hii mambo yetu kuomba Mungu, hakuna shida ngine tuomba Mungu, Mungu anasaidia sisi. Kikao yetu ni ile rika Kimasai, iwase sasa tuko wase, na hii ni kikao yetu ni ya maombi. Kila mwaka tunakuwa na maombi kama hii, na hii watu natoka sehemu mingi hapa hii area. Andũ matanyibeire ngirigere arĩa manyitĩtwo ũgeni kuma miena ya Narok na Suswa makanyitanĩra na aruna ao makagĩa na ibinda rĩa gũkenanĩra na nyĩmbo cia ũndũire. Hii clan yetu inaitwa Kekonyokie, ambaye Kekonyokie iko kwa hiyo counties yote 3, na hii maombi tunabariki hata watoto yetu ambaye kwa wasichana na kwa vijana, sababu sisi kwa hii kabila ama hii kitamaduni yetu tuko na watu ambaye sisi ndio wanatuita wakina baba. Sasa hata hawa tunawabariki. Kuona ino ni thikũ ya kana igongona rĩrĩ rĩkĩthiaga na mbere, ng'ombe itanyibeire 10 na mbũri 20 nĩ ithĩnjĩtwo nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rũrĩanĩra na gũkenanĩra bamwe na bamĩrĩ ciao. Tumekuja, hii ni group ya baba zetu, the Ilkitoib age group. Wamekuja kubariki watoto wao na kubariki bibi zao. Tunawashukuru, walitubariki na tunawaombea maisha marefu, wazidi kuishi. Na rĩrĩ tũrĩ kĩmera-inĩ kĩa mambura ma ũndũire wa Kabi, ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ciũrĩtio gũcokereria mambura ma ũndũire wao
uria utumaga imenyekane uria ciekaga bururi-ini ona nja. Ataramu a unduire makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kuthomithia njiarwa iria igoka. Rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ gatagata-inĩ ka ndũrĩrĩ iria irũmĩtie ũndũire wao na kinyi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Kuma mwena ũcio wa Kajiado tuthie kaunti ya Murang'a kuria ngwatanĩro ya makanitha mothe location-inĩ ya Thuita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti ya Murang'a nĩcokanĩrĩirie arũme matanyiheire 1,000 mũbango-inĩ wa kũmahe mataro ma gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ wa meciria. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũtwarithio na mbere nĩguo gũthara arũme kumana na maũndũ marĩa mamagũmagĩra na aingĩ ao makeruta muoyo. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ igũmĩire aingĩ matũũra-inĩ ta mwena wa Mathioya Murang'a, na o ta ũndũire wa arũme kaingĩ mahotaga kwaria rĩrĩa maritũhĩrwo nĩ mũrigo ũyũ. Na nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, ngwatanĩro ya makanitha mothe location-inĩ ya Thuita ĩtabanĩtie kĩgomano kĩa arũme makĩria ya 1,000. Tũkũmaragĩria nĩgetha twethe wagĩrĩru na tũcokie mũthuri harĩa abatiĩ gũkorwo. Arũme meyaria kĩrĩa kĩngori ciao. Kũringana na MCA wa Gũthukio Jane Mukami, kĩũngano gĩkĩ kĩhete kanya arũme kwĩyaria na kwĩitũrũra. Athuri mangĩarĩrio no magĩre na nĩ ma tondũ discussion ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania kwĩna hope twata athuri gũcenjia. Arũme aingĩ maugĩte rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna matihotaga kwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kwĩruta muoyo na angĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. No tũrie thirikari ĩgerie gwĩciria mũbango ũcio wa ũrĩa ciana icio ingĩcokanĩrio hamwe ihote gũteithĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maiguanĩire kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ na makĩria kũhũrana na njohi ngananie matũũra-inĩ. Na tũhe bata wa kũhikania nĩguo tuongerere community korwo ĩ nene. O ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩna kĩyo gũkĩria mwana wa kairĩtu, ona mwana ũyũ wa kahĩĩ kana mũndũrũme ũyũ ona kĩaririkanwo. Tũiguaga kwĩna igĩna cia atumia, kwĩna igĩna cia andũ ethĩ, no igĩna cia athuri tutire twaigua. Ngĩribotera Inoro TV kuma Thuita Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nĩ wega Victor Kinothia, twambe tũhũmũke o hanini tunone tũracoka tuthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Tugakunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ athingatĩte aciari na kũria atongoria wa matũũra gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ macoka thukuru rĩrĩ mathomo merekeire gũcokereria kiumia gĩũkĩte. Arauga aciari nĩ matibatiĩ kũhũthĩra wagi wa bithi ta kĩgwatio gĩa kwaga gũtwara arutwo thukuru, amu thirikari nĩ yathanĩte atĩ arutwo matiagĩrĩirwo nĩ kũingatwo thukuru. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kaingĩ rĩrĩ cukuru irorete kũhingũrwo, arutwo aingĩ nĩ mekoraga magĩte mahinda mĩciĩ kumana na wagi wa bithi na itũmi ingĩ iria itũmaga magatigwo na thutha mathomo magĩthiaga na mbere. Ũtongoria wa matũũra ũkĩũrio gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo mũciĩ. Gũtikagĩe mwana ũgũkorwo mũciĩ, tondũ thirikari ĩrauga mwana ndagaikare mũciĩ, mwana ndagakorwo mũciĩ. Atongoria arĩa twĩnao gũkũ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na basarĩ. Governor na basarĩ ya 147 million, ũguo basarĩ yake nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwara ciana cukuru. Mũjumbe nake ena basarĩ, MCA na basarĩ na mami mwege na basarĩ. Mũmbunge Faith Gĩtaũ augĩte mũciari ũkwaga gũtwara mwana wake thukuru abatiĩ gũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Mũciari ũrĩa ũtaratwara mwana wake cukuru nĩ tũkũmuoera hatua, nĩ tondũ angĩkorwo thirikari nĩ ĩrathomithania gũtiagĩrĩire gũkorwo mwana ona ũmwe wĩ mũciĩ. Oho augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũhotithia aciari arĩa mahatĩrĩrĩkĩire matinaremwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Olkarau hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ceki cia basarĩ kũrĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma bamĩrĩ citehotete kuma mwena ũcio. No agathĩrĩirie thirikari nĩ kũheana mwerekera wĩgiĩ ũheani wa ngombo ya mathomo ya HELB, akiuga ciana nyingĩ nĩ ikũhota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. His Excellency nĩ ararutire memo ya kuga mwana wothe aingĩre cukuru. Maũndũ ma
basari na maundu ma help macoke guka thutha no mwana gutikage mwana onomwe ukwaga kuingira TVET ukwaga kuingira university kana ukwaga kuingira cukuru ni undu wa lack of school fees. Ngiribotera Inoro TV kuma Orukarao guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Oho atongoria a kanitha wa AIPCA ni morete thirikari kwarira mitaratara ya guteithiriria arutwo aria matakinyitie miaka 18 na uteithio wa kigina kia mathomo kuona aingi ni magirikaga. Muthikabu Paul Gitonga augite arutwo aria matakinyite miaka 18 ona mari na kihoto gia kwamukira uteithio wa thirikari o ta arutwo aria angi ona gutwika thirikari ni nyitiriria ati no nginyagia murutwo akorwo akinyitie miaka eno niguo agunike. Masewadi wa Muriithi na ripoti ino. Igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kuma kwambĩrĩrio kwa brigade ya airĩtu na anake wa kanitha wa AIPCK Nairobi, Muthikabu Paul Gitonga orĩte thirikari ndĩkathutũkanie arutwo ũbeani-inĩ wa kĩgĩna kĩa mathomo na makĩria arĩa matakinyĩtie mĩaka 18. Ciana iria university iria ingĩra nĩ tũraigua ihoru mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ ciana itakinyĩtie mĩaka na acio nĩ maraga kũheo rĩngĩ loan, no nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre gũconsider na tondũ nĩ thirikari meciria maingĩ ũgĩ mũingĩ ĩmenye ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria ciana icio nĩgetha ciana ciothe ithome. Kũrĩ andũ matarĩ na ibandĩ na nĩ angĩ nĩ mĩaka 17 kuo ndarĩ na kĩbandĩ na nĩ arenda rũna arenda gũthoma. Tũroya thirikari atĩrĩrĩ, mbeca icio moe maige handũ in pool account. Mwana ũcio akinyia mĩaka rĩ no mwana athiĩ na mbere na gũthoma, akinyia mĩaka mbeca ciake ikoyo cigekĩrwo thĩinĩ wa account yake nĩgetha mahote gũthoma. Gitonga orĩte thirikari kwetha njĩra cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ na ibandĩ na maraingĩra thukuru-inĩ cia university amu marĩ na kĩboto gĩa kwamũkĩra ũtungata ũyũ o ta arutwo arĩa angĩ. Nĩ tũrehoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũcio, MP aitũ maheane basari wega na maririkane ciana iria ina mathĩna. Na rĩu ningĩ igũrũ woguo ona rĩu ningĩ arimũ aitũ anene metĩkĩre kũ-accommodate ciana citũ o ũrĩa itariĩ. Nĩ tũĩ atĩ aciari mena thĩna metĩkĩrio ciana ithome makĩria tamu ĩno mathiĩ kũhingũranio ya gwĩka igerio cia mũico itikae gũkĩthumbũra maremwo nĩ gũgĩka wega no tukimenyaga atĩ no makarĩha thutha. Na rĩrĩ thukuru ikĩirie kũbingũrwo, arutani anene mathukuru-inĩ nao morĩtie kũbe arutwo arĩa maraingĩra matarĩ na bithi mweke wa kũthoma ona matarĩ nayo, gũkũ aciari makĩũrio kũbingia ciĩranĩro kũrĩ thukuru cia kũrĩkia kũrĩba bithi ĩno. Tũkoria thirikari mamenye atĩ maica nĩ maritũ mũno, magerie gũtũnyihĩria ũhoro wa marĩhi ma cukuru, mamenye ũrĩa mangĩ-intervene maekĩre mbeca thĩinĩ wa cukuru tondũ tũngĩaga gwaka ciana tũtina bũrũri wa rũciũ. Kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, atongoria na aciari morĩte thirikari onayo kũgũithia marĩhi ma thukuru nĩguo kũbe ciana mweke wa kũthoma. Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu erĩgĩte gũteterithia atĩ arutwo aya no magunĩke na njĩra ingĩ amu kũringana na mũtaratara wa thirikari arĩa mabatiĩ kũgunĩka na mũbango ũyũ nĩ arĩa makinyĩte mĩaka 18. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Ucio nĩ kanitha wa AIPCK. Tuthie kaunti ya Meru kuria mũmbunge wa Meru Elizabeth Karambo ni anyitĩte mbaru bata wa gũkorwo na mathomo ma gũthomithia arutwo gĩthomo kĩa ũciari itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ciĩko cia airĩtu kũgĩa nda marĩ anini na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio ya kĩmwĩrĩ ta HIV. Karambo augĩte mathomo maya mangĩkĩrĩrwo mũno no mateithĩrĩrie harĩ gũthara mwana wa kairĩtu kumana kũrĩ mĩhĩnga ĩrĩa ya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmũng'ethera ta kũhikithio tene kana kĩa hinya, oho ũgwatania wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ngigĩ wa Nyamũ na riboti ĩno. Akiaria ari mwena wa igembe ya rũgongo hĩndĩ ya gũtabania kambeini ya kũnora airĩtu a ũkũrũ wa wĩthĩ kwĩmenya, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Meru Elizabeth Karambu augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtambũrĩkĩte harĩ gũtongoria na mũigana wa arutwo a airĩtu arĩa matararĩkia mathomo mao thutha wao kuohanda na makaingĩra ũreri-inĩ na gũteanĩria mathomo, harĩ ekĩrĩire bata wa arutwo airĩtu mũno gũkorwo makĩheo mathomo ma kũmanora ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre na mĩĩrĩ ya
yao. Meru County has the 24% of all the teenage pregnancies in the whole country. So you can see how they need the awareness so seriously for them to not get married early, and more because they get married after they are through with class 8 or class 7. Sometimes they don't do so well. So after that they feel helpless. So the only left for them is just an early marriage. And even their parents sometimes are very poor because they want the dowry, so they sell off their girls. Ihoya ria mũmbunge ũyũ kũrĩ thirikari nĩ mawatho marĩa mohithagia arĩa manyitikana na mahĩtia ma kuohithia ndairĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 mamũrĩkwo nĩguo arĩa magera ngero ici magatũngio iherithia iritũ. You know, I wish they could even be taken for life imprisonment because it's a criminal case. That's criminal, and I've realized here in Meru most of the defilements are incest. That means they are relative. More so the older ones, they take advantage of the young girls who don't even know what is all this about. Kuohanda gatagati-inĩ ka airĩtu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria igwetanagio na njĩra nene na gũcangĩra airĩtu kwaga kũrĩkia mathomo mao. We have realized that these girls are maturing at a very early age, the age of 10. So we are finding mothers who are as old as 10 years, 14, and more so around 15 when they are around in Form 2. So that was the urgency. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Anigige Wanyamũ. Na tukiuma nja wa bũrũri, president wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa nĩ athurĩtwo ta president wa itĩna rĩa kerĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano ya bũrũri ũcio. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ ũcio marĩa maranĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio. Mnangagwa wa kĩama kĩa ZANU-PF arahotire na kura gĩcunjĩ kĩa 52.6 harĩ igana. Rĩrĩ mũng'ethanĩri wake Nelson Chamisa wa ngwatanĩro ya Citizen Coalition for Change ararũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana gĩa kura icio. Na kũrĩ o ũguo no kũrarĩ na mateta atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩtirarĩ na waragania. Do hereby declare that Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023. Na tugicokereria timu ya Gathuthuma FC kũhota timu ya Kĩamũtwĩra mbĩtĩka-inĩ cia Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Tuingire mathako-inĩ kũrĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Gathuthuma FC nĩ hotete timu ya Kĩamũtwĩra FC na bao 2-0 ligi-inĩ ya Kĩrĩnyaga Central iria irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kamũirũ. Kũringana na athaki a Gathuthuma maiyũkĩtie ũhotani ũyũ kũrũmĩrĩra gwĩkaga meharĩria mahinda kwa mahinda marĩa mamahete ũhotani ũyũ. Sini ni training kila siku, amka kuja tizi, acha miadarati, acha kuzubazuba ati chini. Unakuja tu tizi kwa wiki tu uko sawa. Ama jamaa ametumia spaces zetu sana. So ametusukuma kwetu sana. So imekuwa ngumu kwetu kwenda mbele. Katika cia Chapandiba
timu ya thukuru wa imwana wa Ebwali ni wahotania gikombe gya Chapadimba ithwiro ria bururi thutha wao kuhura Sportif na bao 2-1. Muthaki wa Sportif ateire mweke wa kuhura penalty kiharo-ini kia Bukungu, bao iria egikirie timu yake mbere. Nao airetu wa Brenda ni wahotania mwena wa airetu gitoro-ini kia ithwiro ria bururi thutha wa kuhura timu ya Lugari. Timu cia Brenda na Ebwali irarirukia federa ya gitaro kia ithwiro thiini wa betika cia muthia. Na tukiuma nja wa bururi, muhotani wa mahenya